Mehĩtĩte makauga Betty ndekũhukũrio. Watch now and learn. Arĩa othe marauga Betty ndekũhukũrio, all those people are guilty either for lying kana nĩ moĩ ũrĩa gwathire na mbere. Kũhukũria Betty nĩ kũhukũria ũhoro wa ma. The truth and the light nĩyo ĩraremwo. Kũhukũria Betty kuma kaburi-inĩ nĩ kũhukũria ũhoro wa ma na ũtheri wa ũrĩa gwathire na mbere. Na nĩkĩo thaa ici marauga atĩ nĩ mekũneana ciana, nĩ mekũneana ciana, nĩ mekũneana indo cia ciana, nĩ mekũneana indo cia Betty on condition atĩ Betty ndakahukũrio. Na nĩkĩo merũmĩte kĩni makauga ndekũhukũrio. Weri wĩ hau rĩ, nĩ ũkwenda kũmenya Betty akuire kana nĩ cancer kana he kaũndũ gwathire na mbere. Angĩkorwo nĩ wendete ũhoro wa ma, angĩkorwo nĩ wendete kĩhoto na Ngai nĩ wa ma na nĩ wa kĩhoto na nĩ wa ũtheri, ũcoke mwena wa ma na wa kĩhoto. Tũtige kwĩkwo kĩndũ gĩtagwo national gaslighting. Ithuothe tũtigatuĩke victim ũrĩa Betty ararĩ victim ya gaslighting na kwenderio guoya. Kũhukũria Betty nĩ kũhukũria ũhoro wa ma na ũtheri. We wendete nduma-ĩ kana wendete ũhoro wa ma? We wendete maheni-ĩ kana wendete, nĩ wendete kĩhoto-ĩ kana ndwendete kĩhoto? Betty ndarĩ na thĩna na mwĩrĩ wake kũhukũrio tondũ mwĩrĩ wake ũrũgamĩrĩire ũhoro wa ma, ukweli na justice. Na hau nĩho tũrĩ.